Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ĩno Bruno Pesiut, kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia nĩ gĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 8.2 iria nĩ ciringi birioni 17.5 kuma harĩ ciringi birioni 19.1. Bruno agiritanĩtie mathĩna maya na wagi wa rĩera rĩega rĩa gĩbiacara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũkunderu wa thoko hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩrakoretwo ĩcũngĩrĩirie kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre na ningĩ rũhonge rwa onjoria kĩũmbe gũkorwo rũtaigithĩtie wega tabarĩra-inĩ cia waki wa manyũmba. Kambuni ĩno nĩ ĩmwe ya iria nene mũno harĩ ũthondeki wa thimiti gũkũ bũrũri-inĩ na noyo nyene kambuni ya ũthondeki wa thimiti ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Uganda ya Hima. Bruno ona gũtariĩ ũguo augĩte kambuni ya Hima nĩ yonanĩtie gũkorwo ĩgĩka wega bũrũri-inĩ ũcio hamwe na thoko cia na nja. Gũkĩrĩ ũguo bodi ya madirekta kambuni-inĩ ĩno nĩ yanĩrĩire kũgwa kwa marĩhi ma umithio ũrĩa umanaga na shares, mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri wa 10 na kũrĩa magakorwo makĩrĩha ciringi 2 na thumuni o harĩ share iria nĩ kũharũrũka kuma harĩ ciringi 6 cia mwaka mũhetũku. Ona gũtariĩ ũguo kambuni ĩno nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ya kuongerera ũingĩ wa thimiti ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthondeka nginya gĩkĩro gĩa tani mirioni 3.2 thĩinĩ wa kĩganda kĩa Mombasa na kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Athi River. Itemi-inĩ rĩrĩ kambuni ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka wararamia wa kĩganda kĩa Athi River na kũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩka macini iria irahũthĩra tekinoronjĩ njerũ harĩ ũthondeki wa thimiti, mũbango ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 4. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.